Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya Waranĩria na Ũkinyanĩria ĩrĩa ĩtongoregio nĩ CS Eliud Owalo yugĩte kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku andũ matoĩkaine nĩ makoretwo makĩgeria gũthoga rũrenda rwa eCitizen no matinahota kũiya ndũmĩrĩri kana mohoro marĩa marĩ thĩinĩ wa rũrenda rũu. Ona igeria ritũ rĩa kũingĩra rũrenda-inĩ rũu nĩ rĩringire ihiga thutha waru kũrega kũhingũka na kuonania ndũmĩrĩri ya kuga rũtiraruta wĩra. Ũguo nĩ kuga mũingĩ ndũnahota kwamũkĩra motungata marĩa maheanagwo rũrenda-inĩ rũrũ rĩrĩ thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtwara motungata mayo nenda-inĩ na mĩtambo ya kĩrĩu. This latest one, what they did is that they tried jamming the system by making more than ordinary requests into the system. Yeah. It started by slowing down the system. Yeah. And then we addressed it. So they haven't been able to access our personal information? No data has been accessed, no data has been lost. Tiga eCitizen, kũrĩ na mĩtambo ĩngĩ ĩtakoretwo ĩkĩruta wĩra ya kambuni cia thirikari na kambuni cia andũ kĩũmbe. Kambuni ya Kenya Power nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri ĩkiuga motungata ma kũgũra token kũhĩtũkĩra M-Pesa kana short code yao nĩyo *977# matirakinyanĩra thutha wa mĩtambo gũtiga kũruta wĩra. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũkũgũraga token kũhĩtũkĩra thimũ aikarire nduma-inĩ. Ministry ya maũndũ ma nanja onayo nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri ĩkiuga agendi arĩa marutaga e-visa rũrenda-inĩ rwa eCitizen onao matikũhota gwĩka ũguo na mekũheo visa maingĩra bũrũri-inĩ. Bengi itiganĩte onacio nĩ irekereirie ndũmĩrĩri ikiuga motungata ma gũtũma kana kũruta mbeca kũhĩtũkĩra thimũ nĩ mahĩngĩkire kumana na gũkwama kwa mĩtambo. Ona motungata ma nenda-inĩ ma kambuni imwe cia thimũ nĩ mekũrũgamĩte kwa ihinda kumana na thĩna wa mĩtambo. We cannot stop digitizing our records and digitalizing our services because we are risk averse. What we need to put in place is an elaborate risk mitigation framework, which we are ready for anyway. There was an attack, we are addressing that. We are not just coming up with instant remedial measures to address the current situation. We are ensuring that around this digitalization space, we will build an elaborate risk mitigation framework for purposes of sustainable digitalization. Gũtirĩ kũramenyeka arĩa mathogete mĩtambo ĩrĩa ĩteithagĩrĩria ũkinyanĩria bũrũri-inĩ ona gũtuĩka thirikari nĩ ũrĩtie mũingĩ ndũgaikare na hahũ amu nĩ hotete kũhũrana na thogi aya. Rĩrĩ tirio rita rĩa mbere nenda cia thirikari na cia kambuni kĩũmbe irathogwo bũrũri-inĩ ũthogi ũyũ ũgĩtuĩka ũgwati tondũ thikũ ici hakuhĩ motungata mothe marĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.